ni shesheni ya Jambo TV. Ngai ni atuhe muthenya ongi mwega mwiroreri wa Jambo TV, na ndirakwira karibu thiini wa tabarira ino ya thi ya kiroho. Gwenda twambe tuhoe nigetha tuingire rimwe kwa rimwe tabarira-ini, tondu umuthi ndina ageni eri nigetha tuhote gutwara na njira njega. Nikei tuhoe. Nitwagucokeria ngatho Jehova Ngai mwene hinya wothe ni tondu wa ihokeku waku. Tukiuma twahoire utuikarie no tumenyerere, na ni wikite uguo ni watucokia handu haha. Ni thank you aba muthingu ni tondu wa station ino, ni tondu ni itikirite andu aku mamenyithio ma na yo ma imakure ukombo-ini. Tugithie na mbere na kwariria muthikiriria na mwiroreri aba muthingu ya thiini wa ngoro ciao, ya thiini wa meciria mao, nigetha kindu o kiria kingi maguna aba muthingu makione handu haha. Thiini wa Kristo Jesu nikio twahoya na twacokia ngatho. Ni wega muthenya wa umuthi ningucokeria Ngai ngatho ni tondu mwari wa ithe witu Alice ni acoka o ringi, ni twirigaine na tabarira ingi nake na agituhe maundu magoro muno na magania, na kugera tabarira iyo andu aingi ni makigite no horo wa gutwariria. So I thank God because of that. Na ni tondu Ngai ni akuheka mweke gwenda ugie na ihinda ria kwigweta ritwa, tondu amwe matiakuonire riu matwiroreire. Wigwete ritwa na undu ucio ni mwega muno nigetha tuingire tabarira-ini itu. Asante. Regio mwiroreri wa Jambo TV. Njitagwo Alice Wanjiko na ni honokete kuma kwirigana ndiri na uru. Thank you. God bless you Alice. Amen. Mwena uyu ungi twina muthuri munata wakwa nake gwenda egwite maritwa makwa nigetha tuingire tabarira-ini. Idika mwiroreri wa Jambo TV, maritwa makwa njitagwo Moses Mwangi wa Muriithi. Asante. Undu cio mwiroreri wa Jambo TV githima kia ugi umuthi tugukorwo tukinorwo ni Moses Mwangi wa Muriithi na Alice Wanjiko thiini wa githima kia ugi. No nginya tuhige, tutingienda gutura haria twaumirire, tondu mundu uria turaga haria aumirire ni akoragwo na thina muingi muno. No nginya tukinyukanie muthenya wa umuthi tabarira-ini ino ni ngwenda twariririe muno uhoro wa arogi, na ni wega kumenyekia ati ni ndetha korwo kuoneka na gutuika maundu maya mamwe matingioneka, njetherwo murogi umwe nigetha oke ataririe maundu macio mahinya macio arutaga ku na mahuthagira ri, na nikii gitumaga kwirwo arogi matwaraga maundu mao menjaga. Ni ngwenda kuona munginyonera wana hau hanyu muramenya giai na uhoro wa kunyandikira nigetha twaranirie nake na nigetha tumenye maundu maria mamukorete kana mamwe mamo maumanite na uhoro wa urogi. Hari andu angi ndiretha na ndamona no ndiri maregu kwa Jambo TV, andu aya mambaga maratathi macio mandu acio meitaga ndagitari. Ndagitari mathondekaga mapensi, ndagitari mathondekaga biashara kesi gwita mundu worite maundu ma muthemba ucio, na riu ninge kugitira indo ciaku. Ndagitari acio ndina thina nao, no andu acio mambaga maratathi macio ma ndagitari acio tondu tukuraga mambitwo rucini. Ni kwenda tumarehe guku studio muthenya umwe nigetha tumenya mambaga utuku niki, na uguo maundu mangi no nginya wende gutwiria. Ungiaga gutwiria maundu maya ndungimenyana na Ngai wega, tondu maundu maria mekagirwo nduma-ini hindi ciothe matikoragwo me mega. So Alice, muthenya wa umuthi ona gutuika ndirakiagiria andu acio ni tukwaria uhoro wa arogi, na tondu mekuo nginya Biblia-ini. Balamu eritwo akarume Israeli, na of course Balamu ndirona tari ndari munabii, ndathiite kuruma na njira ya unabii, tondu korwo athiite kuruma na njira ya unabii akinya kuugire andu ni arathime ni Ngai matingirumika. Ari murogi wa hindi iyo. So uguo arogi mari kuo kuma tene. Wathoma Biblia ni ugukora hindi ya Musa ekwa Firauni agometwo na arogi
no mokire uguo arogi ni atene nao uhoro wa arogire wanaigua na kukwanyu matura-ini tondu tariu ni kuri andu raigua ni kuoragwo mundu miru mutumia mukuru ni kuoragwo ngimuranga anga arari murogi maundu ma muthemba ucio na kuu kwanyu ri na ndugatinde ukigweta niku wanaigua maundu macio unongoti kwanyu mucie matura-ini buroti-ini wanaigua maundu macio hihi makiario ma arogi. Thank you sana. Ni ndanaigua muno tondu ona mahinda-ini maria turi ni kuri na maundu ta social media na njira nyingi muno cio kinyaniria koguo kuhitukira maundu maingi muno na miturire ria turatura ni ndanaigua maundu ta macio ona he handu ndanaigua mutumia muna oraga maitho aingira mugunda gwake na oima maitho makona oima nja wa mugunda icoka ujire koguo maundu macio meho morogi mekuona twana maigua yes na andu aingi muno manarogana kana manaigira maundu maya ni undu wa biashara ni undu wa atumia ni undu wa migunda yes hindi njiriga kuigua ona ani tondu ni ngiumagarangaga mundu umwe athiete akamenya mutumia wake ni aumaga nja agathie o kundu agoka naguo na kinya oka naguo agagithaga mutumia kuyo makanyiraga muthaga ndwethe riboti muthaga akaumagara aumagara no igwa riatige kira roko agoka ungi na chabi ici cia kiria master key akahingura chabi yakwamire kuo ni kwamaga chabi yakwamire kuo riu etagwo ekuria ari augage ngoka coming week na chabi ene ikunukuriku ikwamite kuuri ene ni maundu ma urogi niguo mekuo na ni wega twitikire uguo tondu guthukite maundu maingi muno muriithi uyu ni kwanyu kwana korwo maundu ma urogi undu ucio wi kwanyu mucie no murogi nyambetherie wega nwi tukiambiriria tabarira ugire aya gukenda murogi oke gukundire murogi na gwitu tutire twagia na murogi juge gwitu kwana korwo na arogi na uhoro ucio uraheanwo ni mutungatiri ti uhoro mugeni ni uhoro wiho na andu aingi ni mathinikaga muno hina makaga gukuranirwo undu wigie majini na undu wigie ki urogi ni kuringana na experience yakwa uhoro ucio ukoragwo definitwo in 3 categories naria gikuyu ukoragwo matina matatu itena ria mbere ni undu wigie majini no cio ni mwaririirie na ni ngoretwo ngigubueterera muno kumuriria mwambiririe tabarira nginyagia muthenya wa umuthi undu wa keri ni undu wigie urogi na undu wa gatatu mwiroreri ni undu wigie ugo uguo ni iguru riaku ukorane hena majini hena urogi na hena ki hena ugo no ciothe irutaga wira thiini wa thi ya kiroho cigatu affect nginya guku turi thiini ino turatura turona na maitho maitu kwanyu ri itura ria kwanyu kana kuria uikaraga wanaigua uhoro wa arogi ndanaigua muno gwitu wikuo ti mugeni. Alright, in that way no do ajira wa undu ucio agikorwo arogi mekuo andu ani ma confirm mekuo ona na kuu kwanyu ni kuri arogi ungimenya atia mundu murogi ungimenya atia mundu thiaga kwa ago kwa araguria cio tondu he tofauti ta hau murithia gweta nyambe therie ago thini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu matiari arogi mari kana fi ugo matiari andu metigiragwo no ni kuri andu maraguragio gwathi akuragurio kwao acio amwe mari arogi na hindi ria gwakinya hau arogi ni manyitithanagio na maundu matiganite tari we mundu togwo ndagutariria kana ndatariria mwiroreri he mundu wiriga guthie agikora mutumia wake maundu mari areka
jake iko ni maigi ona gutuika ni wari kihumo tondu nake ni umagarite agathie wira-ini agagituraga muno na riu uguo unake agikimenya undu ungi no uria agikorwo ni mundu arumeni tukoragwo na wiru na atumia yes agithia githondekithia mutumia wake hindi ria athondekirwo maumirira mari ati uguo ndagutariria cabi ya muthuri ucio okite kwa mutumia ucio ene ni aregeire kuburi-ini ene na riu handiraria na mundu munene ni effect kana ni maumirira ma arogi miturire-ini yitu andu aria mamenyanite na Ngai na aria matamenyanite na Ngai ni wega kumenyekane ati ni kuri arogi na warogi aya ni guthukia mathukagia miturire ya andu na wa arogi aya ni kunyarira manyariraga aria angi ni kuri mundu ucuthagiriria akona ciana ciaku Alice Ngai ni akurathimite ni cia thoma na ni taiguiteithia ugakora mwana ucio orire arikia university athiragira hau akaguruka kuguruka ngoma cia fiu orire auma college akaguruka true ni kuri ungi ukurogagira mwana orire arikia college ambiriria gwetha wira ndukoneka maundu macio mekuo siko yes tondu maundu macio mekuo ri effect cia mone ni kingituma mwiroreri witu amenye mundu ni kurogwa rogetwo mundu ni kuroga rogaga ni hau turi na njira ngui muno. Thank you sana. Kindu kiria muno sana gitumaga tumenye mundu ni muroge tondu ona ni ndikire undu-ini tocio na ndikuria kuraturwo ni andu aria angi ni uhotaga na ihenya muno kumenya mundu muroge ni tondu ni ambagiria gwika tundu atarekaga ngiaria iguru ria kurogwo ni ndakwira he handu mutumia oraga maitho ona ni njirigite kuona kisanga kiria kikire juzi koguo uhoro wa mundu kuona tondu tuge ni wathoma na ni warikia githomo muthenya wa graduation sana sana hau ni uhoro thukagira kana hari urarikiria githomo kiu ni ho uhoro thukagira mundu ucio uronaga ni mundu urari na kioneki gitinikaga hau andu acio mokaga gukunguia igongona-ini riu gukaga andu ega na oru na acio oru amwe ao ni arogi oru amwe ao ni agutinukithia kioneki gia ciana ciaku siko turacoka hariwe nigetha utuge gora wa mundu ucio woraga maitho aingira mugunda gwake tondu ndakwira andu riu ni magite na goro wa gutwara aria maciaranirwo nao nima kwa adogi ni tondu ni maragucaniria ugoro wa tiri maragucaniria nigetha meherio uyu nigetha manyarire uyu ni maratwara na kundu ku ni uguturehera ugoro ucio kwa urikiru na tukwenda kwamba kuigwa kumoro wa mundu ucio nigetha mundu ucio maragucaniria na muru wa nyina kana na mwari wa nyina ugoro wa mugunda amenye maundu maria mangi mukora thutha uyu. Yes Mwirori wa Jambo TV githima kia ugi ti wega uthiore mitambo tondu turorete riu kuingira kihonia kia maundu maria makoretwo makinyarira kwanyu ona gwaku ni wega uikare wi maitho ni wega ututhikiririe tondu wanaruona anarumenya na tondu anarumenya turakuhe maundu maya kugerera uria Ngai atuteithitie kugerera maundu maria tucemanitie namo thiini wa utungata andu magiuka guthitanga nigetha tuhoe uhoro wa arogi waya gukorwo uri umwe wa aria makoretwo ni maundu maya thikiriria nigetha thutha no tugukwira uria ungiruta thiini wa maundu maya. Mwirori wa Jambo TV ungienda gutwariria ni wega utwandikire ndumiriri ngui na namba ino 0741111233 Facebook ni Jambo TV, Twitter Jambo TV na icio ingi ciothe twikuo toguo wika nyandikira page ya Ezekiel Jacob ni tukwaraniria nawe tondu maundu maya mekuo ona waya gukorwo hihi wina maundu ungituhe makoni maundu maria wanona
twandikire no twire we ni wonete murogi kana uguo wanarogwo maundu macio ni tukwenda kumenya nigetha mundu ucio wohetwo mundu ucio urahuthika uru tumenye amenye uria angiteithia. Nitwamba kurugama ndagika imwe tukunde gikombe kia mai nitugucokereria ikaroro hau nitungite tafadhali. Mwirani wa Jambo TV githima kia ugi nitwacokereria o ringi na nitwakena ni tondu ndunathiora mutambo turi hamwe kwamba guthoma ndumiriri igiri ni tondu ni hari mundu unyandikiire thiini wa Facebook page yakwa arajira we ndakura na gatafauti ya arogi na ago nitugutariria Kimani ikaraho hau mitambo-ini wikuria kundu gwitagwo thi ndigwa nitugutariria nituri na mundu ungi haha uratwandikira thiini wa message arauga we kwao ni wega kumenyeke ni kiarire kingi tondu matikinyukagia maikaraga ta maracoka ribathi hindi ciothe. Mundu wa family yao uria wakoretwo athiite na mbere wira wake no wathukire ndienda kumagweta ritwa tondu ndiona tari andu ndiramenya kiasi wira wake no wathukire na wathuka ndiu makoria magirire ni gwika atia ningugutaria nigetha umenye kana utwire magirire ni gwika atia. Leke thome Facebook ya Jambo TV. Facebook ina kanini ekuria Githurai na arauga tabarira ni njega muno na twirororeire na njira njega na ni arenda kumenya tondu we aumite kuria bururi uria wa kanesa na ni mohithanagio muno na maundu macio mago we no akorwo ena ihumo cia arogi kanini gwa arenda kumenya ndienda turi na ihinda ni tondu ni wega tuigire tabarira eno ndienda tucoke haria utwambiriirie mwirori thi na mbere na gutwandikira tucoke haria utwambiriirie watwira he mundu wathia mugunda gwake akora maitho auma maitho make makona thina wari ki ona tiguthia thiaga ni kuri ikaraga. Okay, thina wa murutirio ro ku ni tondu kwari na atumia aingi na ni gukoretwo kwina maundu macio magahikia mutumia umwe eri kana atatu kana ciana cikia so mutumia ucio riria akinyirirwo ni hinda riu orire maitho mugima kana mukuru ena ciana ngima no riria magaja wa mugunda wake maitho makona. Auma nja ya mugunda ni tondu thina wari mugunda yes marutania ki marutanitie mugunda ni tondu mari a muthuri umwe muiruweru akamuthiira kundu muiruwenwe wamwikaga uguo ni tondu ona ni gwakinyire handu ciana cio urora maitho cigikinyaga kuona maundu mangi matigaine hari no ndumwe gukuruta muthi kana ngwire mutungati wakwa ati ni kuri na indo ihuthikaga muno uhoro-ini ucio woi wa azin wa uhuthiri wa mithaiga kana urogi indo ta ndwara ni tondu itikuaga na njuire ni tondu ituragemeraga. Okay, icio ni indo ni ihuthikaga muno sana kwa rogi ni ihuthikaga muno ndwara na njuire to icio ugituhe oro wa ndwara na njuire no ria kiana huthika he mundu twiriga kwaria nake yes akinjira we nguo ciake cia thiini mutumia alicio tarona tikamithi nguo icio ingi icio uhoro ucio na thutha wa guikara botige thutha wa guikara akiona emwe no amionio gwake yari na irima na tiria mbea na irima iteme wega na kaheneri ni kanyoi maundu macio ri ona makura kwa nguo ri ni kugiaga no gorati nguo ni roria ni ratwarirwo kwa uguo tatariria thegio ni tondu wa hau na oguo turaigua kwina maundu tu ma updatetwo kana twi undu-ini ungi wa digital no guona andu acio makoretwo mahana uhoro ucio ratwikaga wa andu gukura na ekoneka idinie kana hana uhoro ucio ni uthirite ona uri ni mathiite kirathi-ini kingi aiya yes ni ukoraga yes kwina guote utaramiona na by the time isokeri ugakora isawa koguo no age kumenya niki kirathi na mbere na Ngai atangi guteithia
kugirira tu wega wa Ngai tondu Ngai wega wa Ngai witu ni muingi na njira iria geraga njira iria itu toi Ngai aguteithĩtie no utaugwo kumenya yes riu mutumia uyu ora maithori arafu ucio ni ari na bahati tondu gatagati ga ciana iria aciarite ni ciari na ciana ciao ciari citeithĩtio ni Ngai uguo nio mamenyire kwina maundu matarathie wega na gitumi kiamo Ngai akimateithia kuhoera cucu wao ari cucu na ti cucu ari mukuru Ngai akimuteithia na mutumia ucio ni ahonire na kiona maitho na ni agikinyire handu akirutaga wira wa kuga ati titheru ni kuri Ngai uturaga muoyo amen obvious mugwe wa utuko wa ucokia uthecaga haria koguo hindiria undu ucio wathira na reke ngwire umuthi uyu hindiria wamenya thina wa murimu ucio ukoragwo wambitie kuhona hindiria wamenya ni hari handu haguthinagia hindirio niguo muico waho ukoragwo kuhiriirie guthira nenda gucoka hariwe nyambe nyingire he muriithi tugicoka hariwe ni wari horo wa ndwara na njuiri na magego ogwe ni indo iria cihuthikaga muno na citakuaga icio ni indo iria ituraga ciĩmuoyo ni gututariria ndwara ihuthikaga atia njuiri ihuthikaga atia kwa Arogi mundu gwitwo muriithi uyu ni mutumia ni tukwaritie uhoro wa andu acio ati na kwanyu na maigua niguo amaiguite gikiro-ini kiriku ni wega oguo twarikia gutaririo ni mundu gwitwo Shiku maundu marathie mahaicite na ikiro tondu ndigwiciria ati kamwana kaigano no gatumwo goke gakuruge ugutumirwo mundu wina gikiro giaku na mundu wina hinya waku mundu mungihota gwika atia guthukania uguo hindi iria ukuona mundu aumagarite agathie uguo ni ateraini na ni mundu mugimari ndugecirie ararutirwo igongona inini kwao kana kwa Arogi no nginya ni haragarimikite o ta uria mundu ucio ekete atia aigana na nigetha igongona riria ria kumuthukia kuringana na uria marenda kumuthukia rituike ni ria kinyanira na ni ria gacira uguo ni hari na ikiro iria ikiragwo o toguo wonaga ona horo-ini uyu turi wa ugoci-ini wa Ngai riu thino turatura ni kuri na ikiro ya gikiro kuma wi haria munini uke wambatiritio kanitha-ini uthie pastor uthie reverend nginya wakinya ki bishop ono thamaki-ini ucio uguo no guo kuri maundu mothe mathiaga na ikiro uguo makiranite witu ri witu ni kuri mwanake wagurukire na hujia agwitu ndio dia hujagia no goro cio ni ndiu makirurungana magithie makihoya kwao aguruke mugima tondu tiatiganite na hanene thukuru mahoya ri undu cio ndwathirire na waga guthira thutha ucio mwanake ucio orire mzima akiura undu atari oneka ona umuthi hindiria undu ucio waroragwo gukioneka kuma haria agurukiire nginya gukora gwake haha he magogona marutitwo kwanyuri tutanathie gukinyira uhoro wa magogona mayari kwanagia na andu moraga kana makagia na maundu ma muthemba ucio uhoro wigie andu kurari ni uhoro ukoretwo wikuo muno ni cases ciikuo nyingi muno na kwanja na njira ya iguru muno tarike nyambe hutie kaundu ge kuhutitio ni Alice Obere kegie mutumia uria urora maitho egwake ni kuri na thina kuri andu aria maretwo caretakers nowadays andu uraka buroti ugathie ukandika mundu akuroragire buroti mundu uyu okire gwaku mukombori wa mbere ndumwe na ndui kurimite mundu ucio arathie agoguthukithia na angikwira uguo ni ndi na uira muiganu muthuri wakire buroti na kirikana kinengera kiatika buroti amuroragire no uhoro ni ati mwene buroti ni aringaga nginya miaka 10 atari oka kurora buroti yake no ti ati ndokaga okaga gathiururuka agetha buroti yake ikaga akaya gwika atia kuinukira uguo ri andu ni ngwenda mahinguke maitho na umenye angikorwo buroti yaku kana indo ciaku wethete na njira ya mana ya Ngai ukiyohithania na uria uranengera indo ciaku akuramatire ukorwo uteithĩtio muno ni Ngai
na indo icio cio nyene ukorwo ucineanite he Ngai nigetha we mwene akuramatire itanakinya moko-ini ma andu. Thank you bwana Muriithi ni tondu wa ciugo icio. Asante. Kiarie ni ora na ona kuu kwanyu ni kuri kiarie urite. Ona ni kuri ciko urite na mire ona ciangi. Ni muri mwathuthuria mumenye niki ni kuri mundu wanarwara na agatwarwo thibitari na akageria guthondekwo murimu ukaga. Mwiroreri ni muri mwathuthuria niki tondu undu ucio wi kwanyu chiko. Yes. Mutumia ora maitho na ciana cia kimenya mari ni ciathire gwetha kirira kuri andu a Ngai. Of course ni ciakionire. Maundu maya wathuthuria na njira ya roho wa Ngai ri maumanaga na ki thia kiroho. At that point ri ndiakoretwo ndiciritie niki githiaga na mbere no ni ndoi ati kana ni ndaiguaga ni kuri arogi no ni twirirwo ni hari tofauti na andu acio mathiite na ikiro. Ogwo ni atiriri kana hindi yo nigetha njuke kuhigirira uhoro ucio na kuumenya wega ri ni ndakuri ni mumanaga na maundu maingi tondu hindi yo mundu ucio athukitio ni undu wa mugunda wake. Oro riu thutha uyu ni ndironire mwanake ura umite China no hindi arari China ni arakire nyumba ira nene muno estate fulani iri hakuhi na ni njikaraga haria njikaraga. Mwanake ucio hindi ira okire nigetha oke aingire nyumba yake na by the way nyumba iyo yakithitio ni mama wao no mbeca ciumaga kwi we mwanake China. Mwanake ucio riria akinyire gate-ini ogwo no ngu arutire na githie na muigana ukigana nyumba ingirirwo ni mama wao athie ku nyorire agurukire na akiura. Mwiroreri wa Jambo TV ici ni njui ni uramenya ti ngano tondu maundu maya mana kuhanikira kwanyu mana hanika itura rianyu no kamamenya no ni wega kumenyana na Ngai uria wa ma. Ni wega kwiohorithania na maundu maria mangi gukora na makore family yanyu na makore ciana cianyu makamurehera githagathago matuko ma thutha. Ni twanacamania na maundu maingi tondu ndi mutungatiri megie uhoro wa gonaru na moso ni tondu andu kwaga gukugukirwo ni matukanagirwo megwika atia. Murogi ngwirire ni wa guthukia ndagiragia ago aingi makoragwo me ndagitari na nikio mundu uyu uvandikaga karatathi eitaga ndagitari nigetha ndukamukue ati no athukie ingise meciria no aingi ao makoragwo makihuthika guthukia. Ugatigagira mutumia wa bia ugithie wira 200 ona ngiri no ugakora irio iria agurire muriria ona itikinyitie 300 mbeca ithire ku. Wimenyerere muno ndinago mutumia waku ni muru ndinago mutumia waku ya kundu athiaga no ni wega ugatwiria na njira ya Ngai na njira ya wendo muingi muno na mukaranagiria mutio waku ndukanakinyio hau. Mwanake uyu muthuri uyu ni wagira tabia ya kunyuaga njohi na riria wanyua njohi mutumia waku na kuthini ni umuhinyagiriria muno waya gukorwo niwe mwikirite roho wa guthie kwago na ona kwago kwa rogi nigetha akarogorie maundu maria mangituma hiyo tigana na njohi. Niwe gohoe Ngai nigetha niwe gawe ohithania kigongona kingi kuohorithania na maundu macio nigetha urugame nigetha ndukanae ukaigira kundu kwa muthemba ucio. Andu aingi ni mageranite ngero nyingi muno ni tondu wa migunda. Ni hari ndumwe ngwenda gugutariria we mwirori wa Jambo TV mugunda uria munene muno Ngai akuhete thiini wa thi ino ni futi 3 kwa 6 nduri mugunda ungi ona ria mana tonga muno kiria gikoragwo gikiao at the end of the day kana thutha wa muturire uyu no 3 kwa 6 na no utwarwo rangata na kuria kungi
ndugetikira mugucanirie maundu macio makaya guthukia ciana ciaku makaya gugatuma ukue ta nyamu ya githaka tondu wa indo wena uthia kwago na arogi ari ndumwe kwenda umenye ti kwa Ngai uthiaga no ati no ugakua maundu macio wikaga nduma-ini no makaria gwaku no makaria gwi ciana ciaku no makaria indo-ini ciaku na man ti kuratha ndiraratha ni maundu monekete na maitho niki gikugucagiriria kwa rogi ni kuri Ngai chiko Yes. ni kuri Ngai uhoyagwo na akaigua unyamaruranaga Niguo. andu aya ari ni ndirenda umorie o ringi tugithie gwamba kumuka niki kimatindikagiriria kwa rogi Mandiko me Jakubu moragia atiriri bara na kuhurana cimuga kuthini witu. Bara na kuhurana to kuhurana kwa mwiri na kana ngundi. Bara na kuhurana ni uhoro-ini wigie toguo wathukirie mundu ni tondu wa mugunda ucio ndugathikwo naguo. Ugithukia mundu ni tondu wa wira wake. No uma wa uhoro ni ati uria njui mandiko maroiga mutumia murogi kana mundu wothe murogi ndakare kwature. macio ni mandiko Ndekure kwature ni tondu ni tukumunyita tumurage. No ni hari na weapon iria yo twareheirwo ni mwathani ni tondu mandiko me Johana maroiga atiriri hindiria ihinda riria kinyire ria Kristo gucoka kwa baba arerire mwathani na riu nie ne nguthie no ni ndirenda andu aya unjire uria uri maikaragia ni tondu nie ni ndira maikaragia itikira na nigetha umahe muteithia turugamire hau ni tugucokereria mwirori wa Jambo TV githima kia ugi twandikire nigetha tumenya maundu maria urahitukira tutumire ndumiriri nguhi namba itu ya thimu ni ino 0741111233 Facebook twikuo Jambo TV, Twitter twikuo Jambo TV, Instagram ona kuo twikuo @Jambo TV. No nyandikire page ine yakwa ya Facebook Ezekiel Jacob. Guku guothe ni tugukorwo tukiaraniria nawe na ni tugukorwo tugiteithania tondu he maundu me hitho-ini marabatara kugurio nigetha wigire na thayu tutukunde gikombe kia mai tuke mwirori wa Jambo TV ni twacokereria o ringi ni tukwirite ni tukwamba gukunda gikombe kia mai na nikio ni tuoka riu nigetha tuhote guthie na mbere andu aria mayandikire ndumiriri ndikwamba guthoma rita riri ni tondu ni aingi na ni hari maundu ndirenda twambe twaririo ni muriithi ndagika imwe uhoro wa itura ria kwanyu nigetha utwire tafadhali na ndagika imwe tu nigetha turikiririe. Thengi muno mutungati hindi wengi ngithikiriria kana ngirorera ta kiria gibindi gia o giki turathi nakio na mbere ri ni ndaiguire mwahutia undu wigie guthikwo kwa mburi nie ndina experience ya ati ni kuri na andu mekirwo uguo gukorwo kwao ni mari na indo undu ucio raigwa wigie urogi mundu agathie akagura mburi ikarutwo igongona ria guthikwo yathametie kanua irorete iguru uguo na ndakwira mucie mugima mucie wari na indo mucie wari na mahiu mucie wari na ngari indo ciothe ciathireire hau ni manyaririkire muno inyaririka ritari na itheru nginya gugikinya ni megwetha ndungata cia Ngai na ndina wira muiganu andu a Ngai mekuo wi utehokete andu a Ngai mekuo umenye mekuo tondu riria igongona ria rutirwo na mburi yenjo yaumire skeleton ngima o uria kweritwo ni guthikiki mburi na indo ciao ciathireire ha ndiyo ikana hihi ni gwitu kwari na thina angi nao airitu magaciarwo menyarari andu athaka muno no witikie kana urege andu mundu agathie akagura thungura igathie igarutirwo igongona ni arogi igathikwo iroretie na thutha iguru ikarongorerio airitu a muci uriku muci ucio ugakora airitu na ni nyarari muci mwega airitu acio othe matuika imaramari ni matuika amaraya andu acio matikahika niki ni tondu wa kunuhwo ni arogi
andu aru mekuo ona andu ega mekuo mwiroreri wa Jambo TV githima kia ugi guku no kuo ugikura na maundu maya mamwe ni tondu matihunjagio makanitha-ini na matiaragio dinauga makahunjio no ni wega kugiage no guurio ati maundu maya nimo maragiria andu aingi makinyanire wega-ini wa Ngai. Alice, Yes. no aigua maundu maria muriithi ajomoka namo Ndaigua. ni andirikania uhoro ucio twaritie ndi twari nawe guku uhoro wa mburi guthikwo hari uhoro ungi twaritie guku aini miaka ya 90s ni magera na ngero muno na ndirari ugo tondu ndi muini ni nyinaga rwimbo rwitagwo Ingane Design ni kwagera no ngero muno no ni Ngai ni andeithirie ndiagerirwo kaseti yarutagwo guku na ikagurirwo karedio makiraga uguo magathie Tanzania igathie ikenjwo ikenjerwo irima igathikwo ikiinaga haria rwimbo rugathirira ugathirira hau na ni ndanaigua andu aingi ndirarora uguo ngamona ngamenya kihumo kana guturumbara kwa wini wao wambiriria hau maundu maya mekuo mwirori wa Jambo TV na tungiaga kumakurana no mature matunyaririte na twa makurana ni turute imagogona makwihorithania na maundu maya na twa makurana ni tumetheme ni tondu uguo niguo kwagirire. Alice, taria ciugo igiri uhoro-ini wa arogi tondu mekuo niki gitumaga maroge menjaga matingikira nguo. Asante sana. Uhoro-ini wigie kuroga menjaga ndiugi gitumi ni kiriku tondu ndire ndaroga. No ni njui arogi mekuo tondu ndanacemania na cases ta icio no kona tithero mundu ucio uri arathiaga tiwe ringi ni athukana na ni acoka gutemba ufiu no nduria gwenda mwiroreri wa Jambo TV amenye ni ati arogi ni amithemba mingi ni kuri nginya murogi wa kanua na no egukuroga ni kuri na murogi ucio urutaga igongona na no egukuroga andu agita ni arogi aria meragwo agita arora mburi uguo iringireire ukona somehow ne ketuge ni arogi somehow tondu undu uria gwekatia ati ni undu mwega ndanaroga mburi aciara twana 10 ni aroga na yauna no horo wayo wakinya hau uguo no muthemba wa murogi ario kategori-ini iyo tuthie na mbere koguo ni njui ati kwina arogi amithemba mingi na ni gwenda Ngai angigatuteithia tuli araramia uhoro uyu wa arogi ni tondu ni uhoro wa thinitie miturire ya andu aingi muno nenda kuga atiriri mwiroreri wa Jambo TV ni kuri na kihonia iguru ria maundu mothe ni tuonete andu aingi makigacira na tikuroga ni tuonete andu marathimitwo na ti majini kai tutangihoka Ngai ni tondu niwe kihonia kia mathina maitu mothe kwaria ma ona wandoga ukondoga matuku manini tondu nae no uri ni ithangue kana we ukue mbere yakwa undige na kiria wandogire ni undu wake ndugakiona uruge mwana waku akakinyirwo ni uhoro ucio koguo ni atiriri undu uria wothe wonekaga no ucokaga kuri ithui weka uru gucokerera na ciana ciaku weka wega uturia uriagira mwiroreri wa Jambo TV ndeto ciana kinya hau ni mumbi maitho ombe erorere no cokanirie meciria maku hamwe nigetha utue matua mega ndirenda gutindikiria ngwire wi muroge no ni ndirenda gukwira atiriri maundu maria urahitukira ti ma kawaida ni atia ureka nigetha wehere undu-ini ucio ndirenda gutindikiria nigetha ngwire hihi maundu maria urahitukira ni megemaina na majini no ni wega uthuthurie tondu undu ucio ti wa kawaida tabarira-ini ino ya thi ya kiroho ni kuo maroho moru na mega makoragwo ni wega gutongoragio ni roho wa Ngai tondu Biblia irauga twatigeirwo roho wa Ngai ni Jesu Kristo ariwe muteithia witu reke roho wa Ngai aguteithie gwikurana na gukurana maundu maria me muturire-ini waku ni kuri na maundu matari ma kawaida kwanyu mucii ni kuri maundu matari ma kawaida kuri ciana ciaku
nitwirega gukorwo haha na tukiheo horo wa ciana na Alice nitugukona mwanake wathukitio eshukuru tondu maundu maya andu matietikagia ucio Ngai ni arandeithirie ndiranyitire umwe nigetha oke ataririe ati maundu maria ugukora arimu makihurana namo maugage ati guku gutiri maundu mama jini mekuo na mangi magimarithagio kana makinyanagirio no arimu to nginya korwo ni arimu no ni kuri ciana cikiumite ihumo-ini cia maundu macio na makenda maundu macio mathereme kuri andu tondu gitumina kiene shaitani ni ekirite nguo ingi na ni arairutanira na njira o yothe akienda guthukia na guthararia wira wa Ngai onake digital yo onake ni ingirite digital mwiroreri wa Jambo TV igira digital ya kiroho nigetha rugendo-ini rwa muoyo ukamenyaga mwena uyu ni kuri na wega muingi muno no na mwena uyu ni kuri na uru muingi muno Musa agithie kirima-ini atigire Haruni muru wa nyina akimutigira ciana cia Israeli na Haruni ni gwenda ugukirwo ati ari ndungata nyamure no ona amuritwo guo Musa athie monire ni aikara 40 days only makiona ni nyingi muno makiyakira Ngai amuhianano ni muhianano uriku rugamite kwanyu ni muhianano uriku rugamite wira-ini waku ni muhianano uriku rugamite biacara-ini yaku maundu maya mothe mekuo na ona mekuo ri ni hari na wega wa Ngai kiria giatumire Musa akahotana gatagati ka Ngai na shaitani tondu ni hari na kugucanirio ni wega wa Ngai uria wari thiini wake wega ucio wi thiini waku ni gukuruta maundu-ini macio moru urahitukira maundu macio mothe wikite mega thiini wa nyumba ya Ngai na kuri andu a Ngai ni mari kuruta uru-ini uria ungiikirio ona kana wathiririo so mwirori wa Jambo TV ni tuguthie na mbere na kibindi giki ni tuguthie na mbere na uhoro uyu kiumia kingi na ni njui ni ugakunuka makiria ni ugathererwo makiria na ni ukuhota kwiruta maundu-ini maria makoretwo matari ma kawaida thiini wa muturire waku chiko ni ndenda turikiriria na tukirikiriria ndenda warie ciugo igiri ngui arogire mekuo no tumetheme nigetha ucoke wiranire uheane namba yaku ya thimu ni tondu wa mundu ungienda guteithika gikinya hau reke ngwete kaundu kanini munjia na ndiguthie muno andu hindi ria mundu arahoya ni ahoyagire muno na akarutagira nyumba yake igogona ni tondu henaga kisika oro ri muthenya ungi karonekete na ni kanjuhigitie na njira nene muno haragite na mundu urari na ndori yo akamita ri tuge ni riakwa enda ndurwo ni mutwe he cindano ria rutire igogona oyaga gatheca mutwe wa ndori iria gutura ndiagwo ni mutwe enda ndio ni nda arutaga cindano agatheca nda yakwa no ni ya ndori no ni tondu ndori iria ni arimitire ritwa ria ciko nwanyita koguo arogi mekuo na njira nene muno o uguo andu a Ngai maingihite no guo arogi maingihite no guo ahoi mihiano no maingihite no undu uria mwega ni uriku undu uria mwega ni kwimenyerera undu uria mwega ni gukuraga andu aku ni tondu ona Eli araturaga thiaga gukura nyumba yake o mwaka kura nyumba yaku kumana na maundu maria marekika ni tondu matire mwithemere ucio ni utendero uria winja na no nginya uri utenderukira thank you nigetha watenderuka wone kuria urira ni wega ukaranagiria na ndungata cia Ngai oneo i hau hanyu urehoka ni njega muno mihuthire nigetha urugame ona ke muteithia kurugama ona ni no ndirabatara mahoya maku mwiroreri gitiri ha mwiroreri wa Jambo TV gukwira kiugo giki mwini wa rwimbo ainire akiuga ugika undu uria ureka ndikwenda uriganagirwo ati wi mugunda ukihanda kiria ukagetha we uraroga we urathukia andu ene handa tu no rimire ona kwara uitiririe mai no uhoro ni ati watua kugetha no tukona Ngai wa muya kurathime chiko namba yaku ya thimu ni uri ni ndi thimo
nä tondå ona niä ndä wa matukå maya na nä wega heane namba ä yo nä getha må ndå å ngä enda twaranä rie nake ena å ndå angä enda kwaramä rwo nä guo kana kå å menya kana kå å taåka no tå tinauga maå ndå mothe nä å rogi tå tinauga maå ndå mothe nä ngoma nä tondå waya gå korwo nä kå rä na maå ndå we mwene å hä tanä tie na Ngai namo agetä kä ria kana agakwä irigå rä ra nä getha maå ndå marä a makå nyarithithio må menye å guo namba yakwa ya thimå nä 0708 88 4236 namba ya thimå nä 0708 88 4236 tugitiriha mwirori wa Jambo TV githima kia ugi ni wega thutha uyu ukorwo ugitwandikira messages ria tukorwo tukiaraniria nawe thiini wa namba ya thimu kibugu 741 1 2 Facebook no twandikire Jambo TV na nitondo wa mundu uyu umwe tu wa eri hali wi haha ureita Jacinta Kamau arauga maundu macio muraria nuthu yamo igwitu atia Jacinta na no ingienda mundeithiririe ni Jacinta no gena horo cio wa gutwandikira message na we will talk to you nitukwarania nawe hane ari ungiwi haha tu Kikuyu arauga ithuĩ nĩ twatunyirwo mũgũnda ona ithuĩ na tũtiramenya tũgwĩka atĩa na tũngĩmuona atĩa twandĩkĩre message ona kana ũnyandĩkĩre Facebook-inĩ yakwa Ezekiel Jacob na ũhoro ũcio nĩ tũkwarania makĩria Ngai wa mũrathime nĩ tũkũgĩa na ũhoro ũyũ wa gũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa arogi nigetha andu aya magena insight rathimo nĩ Ngai tuonane hindi wengi reke tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho Jehova Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ ihinda rĩu twakorwo narĩo rathima mwĩroreri muonekanĩre nĩ wĩtĩkĩre Ngai wa Isiraeli kũmũteithia egũkwo nigetha emenya eheranie na maũndũ marĩa mangĩthũkia mũtũrĩre wake wa ciana ciake thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen rathimo nĩ Ngai tuonane hindi ĩyo ĩngĩ.